Kamwana kamwe ka ũkũrũ wa mĩaka 13 kuma Kirinyaga gakoretwo moko-inĩ ma borithi ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere thutha wa maobitha a borithi gũgaikia ngono kũrĩ ũtukũ wa mũthenya wa Aramithi kiumia kĩhĩtũku, no korĩte kwao mũciĩ na gũtiga kandĩka marũa atĩ gatigethwo kuona gathiĩ gũthoma maũndũ megemaine na ndini ya Ũithĩramu. No gũkinyĩria rĩu County Commissioner wa Kirinyaga Sam Ojwang augĩte ũthuthuria nĩ ũtwarĩtwo gĩkĩro kĩngĩ kũrĩa ũratabanio nĩ maabitha a rũhonge rwa kũhĩtana na wĩkinaĩ ATPU, riboti ĩrĩa arekereirie thutha wa kũgĩa na gĩikaro na arutani anene a thukuru cia mũthingi marĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kĩrogoya. Our security machinery is already on top of things in terms of tracking the phones that were being used to engage this young man. Ojwang augĩte gũkinyĩria rĩu nĩ andũ atatũ arĩa marathuthurio magĩkuruhanio na gũkorwo makĩingĩria tũmwana tũnini gĩkundi-inĩ kĩu kĩa ũtoi mwena wa Kirinyaga na itanya rĩa kũmatwara bũrũri-inĩ wa Somalia. Kuona na kamwana kau karĩa karathomagĩra Bridge International kararĩ karehwo Nairobi na thutha ũcio mathomo makĩria bũrũri-inĩ wa Somalia. Soon we'll be able to give more information with regard to the contacts in Nairobi, because we are working with, of course, the government machinery to that is engaged on matters to do with counter-terrorism, the counter-terrorism center, and of course our machinery in Nairobi to, of course, track those who are luring this boy and have been luring others. Ojwang no rĩtie arutani gũkorwo marĩ maitho oro ũndũ ũmwe na mũingĩ nĩguo makahũraga riboti kũrĩ maabitha a borithi rĩrĩa mona mogarũrũku ma mĩtugo harĩ ciana kana arutwo. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwĩrore. Had those good results. I don't take it for granted. It took a lot of sacrifice.